Akimenyithio nä Brenda no rakiharĩria andũ ake rĩu rĩ kwĩna maũndũ maingĩ ndakorwo ndaigua mweci mwatete nyorwa gweta ũhoro wĩgiĩ mawĩra na andũ nĩ makoretwo mũno magĩkaya gũkũ atĩ gũtirĩ na mawĩra no rĩrĩ oya karamu na karatathi kwĩna mawĩra maingĩ mũno twaragia na PS mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Patrick Mariro na ndĩrakĩmũria mawĩra maya mũranĩrĩra nĩ marĩkũ anjĩra rĩu rĩ andũ mekũbatara ona ũgĩtũmagĩra thimũ yaku ng'enda-inĩ kwaria mũno utonye mawĩra marĩa marĩkĩtie kwanĩrĩrwo nĩ National Employment Authority Job Portal na no utonye hau National Employment Authority Job Portal no ngwĩre nĩ mawĩra maigana na mawĩra 182 182,213 Kenya Employers and Companies acio mawĩra marĩa manĩrĩire nĩ mawĩra 14 koguo nĩ batiĩ gũthiĩ kũrora wone nĩ marĩkũ ndingĩgũteithia hau no nginya ũtonye bũrũri wa Saudi Arabia manĩrĩire mawĩra 176,664 Lithuania 1,375 kwĩna Qatar 1,303 Turkey 1,025 kana 25 andũ 1,025 Poland andũ 520 United States of America acio nĩ 347 Czech Republic andũ 280 Germany 170 Hungary 165 Slovakia 150 United Arab Emirates 100 na Great Britain 50 na Serbia 50 iwo ukiugaga andũ makiugaga gũtirĩ na mawĩra ũngĩtonya harĩ the National Employment Authority ũthiĩ ũrore nĩ ũkuona mawĩra marĩa meho nĩ mawĩra manĩrĩirwo 1,182 na 213 gũkũ Kenya nĩ mawĩra marĩkũ namo manĩrĩirwo haha ngwĩciria Brenda nĩ akũmenya kana nĩ akwĩtia rĩmwe Kenya Employers makĩadvertise mawĩra maya receptionist hena mũndũ ta ũmwe Mũkenya barista ndiramenya nĩ ũrĩkũ ũmwe lecturer thĩinĩ wa literature hena ũmwe lecturer thĩinĩ wa pure mathematics hena ũmwe pharmaceuticals lecturer thĩinĩ wa gũthomithagia pharmaceutical Kenya hena ũngĩ head of finance hena ũmwe head of procurement hena ũngĩ technical advisor hena ũngĩ regional manager hena ũmwe naigua mawĩra marĩkũ HR mũndũ wendaga kũnyabara andũ hena ũmwe business development associate hena ũmwe underwriting assistant hena ũmwe na underwriting manager ũguo andũ makiugaga gũtirĩ mawĩra rĩu opportunities ici nacio rĩ nĩ irĩkũ to ngĩkĩrire Brenda niona kwĩna mũthenya ũmwe tũrĩkĩoyaga ona ithuĩ takĩmũrĩ tũkũmenyithia andũ na ici nĩ opportunities irĩkĩtie gũtuĩka advertise handũ maroria nĩ mawĩra marĩkũ makoragwo magĩtwo na nja wakorwo ta kũruta wĩra thĩinĩ wa iganda auto factory Czech Republic marenda andũ 60 niĩ ndiũĩ kĩrĩa wĩkĩte carpenter andũ aya arada Czech Republic marenda andũ 40 ũgathiĩ ũguo ũhoro wĩgiĩ air conditioner Czech Republic marenda andũ 50 forklift nĩ kanyamũ karĩa gakuoya ũguo andũ 40 Czech Republic nĩ marenda andũ 40 Panasonic niĩ ndiũĩ nĩ arĩkũ 50 ndiũĩ kana nĩ ta producer ta Brenda marendwo Czech marenda ta andũ 50 no nĩ wega ũtonye kwĩna mawĩra maingĩ mũno kitchen steward thĩinĩ wa Germany aruta 15 receptionist akĩrĩu 15 no ikũrũke ũguo wone waitress nĩguo ndĩrerwo ngakũrĩa Germany maendwo ta 20 ũngĩikũrũka ũguo automotive factory 40 na nĩ andũ aingĩ mũno nĩ ũkũmona marĩ gũkũ waiters hungry rĩu ũtonye thĩinĩ wa ng'enda foreign job opportunities advertised
na ingi muno ndona guku concrete reinforcement mari oho kwina contact andu agucinirira drilling equipment operator 30 hangari Mekũ na riu aya ni andu aria mekugerera documents iria ciagirire cia thirikari no ti uria andu maturaga makiragio thiini wa mikiro guo na njira maini na ma ni mawĩra mawĩra riu ona bati guthinjirwo ni mundu wothe uraigua githie gwetha wĩra ukandirikana riu taithini ni ukandehera ni gukwarĩrĩra mawĩra macio. Housemaid Saudi Arabia marenda 300 housemaid thiini wa Saudi Arabia 400 mathiite magitaragirio uguo ugakora mothe ni andu aingi muno housemaid without experience ngiri we no guthambia ti uhoro andu ngiri imwe kuria riu twambirie kungania ndora hendu maretwo house service worker andu 500 housekeeper na ingi muno aya mutonye thiini wa ng'enda andu maretwo food service worker United States of America marenda andu 10 tax driver aroti doge thena ni atena na tegithi guku cia guku riu karehagwo na ndora wathie kuria United Arab Emirates kurenda kana tandu 100 registered nurse United States of America marenda kana tandu 200 wega muthii mwirorere maundu maya nurse na ndio wa Nyambura kuga ati niki tuma muge manathi ni manathi kweli manathi na they are nurses aria marendekana thiini wa United States of America ni andu 100 haria ngitu andu a wira wa moko United States of America na Canada laborers marendekana andu 12 riu ona andu makiuga electrician ni test da guku ndigwa marihagwo angana mathaa turirwa muthenya umwe turanie ni mbeca cigana andu aya makoragwo makiriwo koguo macio ni mawira ndanerera ona kaba agenia kwa macerero ha niguo ngikwire nguteithie we andu 182,213 utonye thiini wa National Employment Authority job portal wone qualifications ubatie gwika atia kura kwa DCI na inyumuke harakishe turauga thiini wa ministry irigime no horo wigie riba kwako kwina tent kuria andu meko makihuriria murehe hau andu makoyagira good conduct hau maundu mothe na passport not andu matindaga Kiamburu ndikuciona kio jamwirane na ho Huduma Center imwe ganta cia kingiti hau tawira koguo muthuri ti Moses Kuria hau hura andu akuvio niguo andu amone passport na indo ciothe irabatarania niguo makorwo magithie thiini wa mawira anjira ati no nginya oroge good conduct mundu abatara good conduct agithie US na thigarathie tu kuruga abatara passport na muthuri ti Kidiki turagwetha muthuri ti Kidiki CSO twire kana passport riu andu ni marona kana matirona tondu mawira maya 182 maraga hi andu guteithia andu tondu passports ciena ndire nene muno ndona mugeni umwe wakwa ni arikia ukinya muthuri ti honorable wakiri lawyer Gichuki wa Ribathi karibu sana ni cio ni muthuri ti wakiri Gichuki wa Ribathi ndukamake ndimuohe mithoko karibu sana. Thank you. Kwana ate wakiri Ndi mwega muno na nyambe njuge muhera njuge pole sana ni gucererwo ndukamake ni njui ko ni hindi atwari primary no ngenjira ngome hawa mbe uhure iboko thanju cigana ona no ni traffic jam ya hold twendi wakwa gucererwo ni take very serious riria ndereti no riria irario tondu ni koragwo igiteithiriria bururi wa Kenya no ni challenge imwe hari Minister of Transport uria witagwo Mekũ ungirora wega tata umire thaa cigana one ukuma wako guma koru gwitwo Ruiru na ni kuma Ruiru guka Nairobi ni ukunina ithaa rimwe na nuthu ukumite thaa cigana ukumite thaa imwe na nuthu na ni ukuona riu no ahuthira kindu ithaa rimwe na nuthu njira-ini handu ha distance ya kilomita inyihire 20 na challenge iyo ndoiga ni transport Minister of Transport tondu wira ucio wa kunina jamu atigirio ni Mwai wa Kibaki
na ndigwiciria nĩ makoretwo magĩciria ũrĩa mekwararamia kana gũcenjia traffic ũrĩa bũrũ ya Thika Road ũrĩa yatigire yekwo nĩ challenge nene mũno tondũ nĩ makĩria ma mĩaka 10 kuma rĩrĩa yatigirwo yekwo koguo nĩ wega no kama geithia andũ ngũgeithia eroreri a TV na ĩno ya Inooro TV na makĩria athikĩrĩria Kĩmũrĩ na eroreri a Kĩmũrĩ ndĩmwĩre Kenya handũ ya rũma nĩ ndakena mũno makĩria nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ tũkĩgayana na ndĩrito ihũra na njoke ngĩmũcokerie ta station ngatho nĩ ũndũ wa kũruta mweke ũcio wa kũgayana ũgĩ na aikari a Kenya atũri a Kenya no ũkĩnjĩtĩkĩrie ndũmĩre Benjamin Wangarĩ ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ atigĩtwo nĩ brother yake ĩrĩa ĩmũrũmĩrĩire nini na ndĩkĩmera makĩũmĩrĩrie ithuothe no kuo tũrĩ nĩ kaũndũ gakoragwo keho ona niĩ handũ-inĩ ha Kĩmũrĩ na Inooro pole sana Benjamin Wangarĩ nĩ wagũtigwo nĩ your brother mũrendete mũno twĩna mwĩhoko nĩ gũtũmenyithia mathiko nĩ marĩ na mũgĩcaka hamwe na family yaku ũmenye twĩ hamwe mũno Benjamin Wangarĩ nĩ wakĩigua ndakondake ona kaba ũgĩcererwo nĩguo ndanĩrĩra mawĩra ndaigua nĩ wanĩrĩra mawĩra marĩa magĩte Kenya tondũ almost nuthu ya makĩria ma nuthu ya Kenya wĩra maretha ona twarĩa mandĩkĩtwo ona andũ a biacara no andũ maretha tondũ customer nĩ ciĩkĩte atĩ nĩ ciambĩrĩirie kwehehera koguo ndaigua kĩruta wĩra mwega mũno wa gũtangatha no ĩyo nĩ challenge nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ andũ anini na aikari akuo nĩ magana kũheo mweke wa gwaka bũrũri oro ũrĩa kũhana ndaigua nĩ watangatha ona nĩ ngwĩciria heka wĩra ngũkĩũria hau tondũ rĩu hakwa na andũ niĩ mũndũ akahũrĩre utonye njugire utonye the National Employment Authority uthie ku riu uka wewe the ngenda handu hagutinda ukiruma andu thiini wa ngenda-inĩ kana tonya hau o bundles icio ina cio wone ni ha ucoke urore ni qualifications ire ko ina cio aikorwo nduri hari wira uria urenda no time maita maingi na kothi icio 19 naga kindu mieri 3 no kwibanga ukebanga akoneka passport ugetha good conduct ici ni tukwenda ihuthio icio nacio woe ugathie ukona qualification iria urakibatara na twakiuga ni mabũrũri ma Kenya uhoro wĩgie Saudi Arabia uhoro wĩgie akata mabũrũri macio mothe wetonya hau aikorwo ni urotaga ugithie uraya ino ni njira njega ya guthie ugiturehere ndora mawĩra 1,310 maũndũ macio tũkĩmaigua kũndũ kũngĩ otiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ njoke nyite mugeni ucio ũngĩ niwe mũmbunge wa kũrĩa Kangema etagwo Mheshimiwa Honorable Peter Kihungi karibu sana Mheshimiwa Peter Kihungi ukorwo akĩingĩra kahinda gatarĩ haraya Mheshimiwa karibu sana. Asante sana. Okay, ndio horo wega. Karibu sana. Okay, thank you muno. Ndukamake niguo kuri. Ona ngwiraga Brenda ni atiriri. Ona mungiaka guka. Ingĩathomithia rĩu nĩ hĩndĩ andũ mangĩamenya wega. Ngĩbathomithia maũndũ rĩa mana. Karibu sana Mheshimiwa. Okay, asante sana. Nyambe hoe muhera nĩ ũndũ wa ũguo ndacererwo. Tondũ mekire mistake ya gwĩciria ndona ta jamu ĩkũnyita ngere expressway. Nĩ ĩkoragwo ĩhũthũ tondũ rĩngĩ wĩ harĩa o shops ũngĩingĩra ũthiĩ expressway nĩ ũkinyaga na ihenya. Hakora nakuo nĩ kũgĩire accident. Rĩu twagĩcererwo. Ti hũthĩra wakwa gũcererwo. Ona ikaria Kangema nĩ moĩ ni ndiceragwo nginya mĩcemanio. Kaingĩ nĩ nginya ndĩ wa mbere thiaga ngameterera. Ngĩhoe mũhera nĩ ũguo ndacererwo no ngiuge nĩ wega nĩ ũndũ wa invitation yaku. Nigetha tũke twaranĩrie na aikari a Kangema na twaranĩrie na bũrũri nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa wikaire tũkĩhote kũmahe ũrĩa tũreka na ũrĩa tũratwarithia na nĩ tũkĩaranĩria ihinda rĩrĩ gĩcokia ngatho mũno nĩ ihinda rĩu atũhe. Thank you. Na tutire twacamania ndĩrakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire message yaku ona kũnjiciria no wega tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ agĩethaga ona akĩona ndagĩtĩtwo agakĩthondeka agakĩgwetha ndinamenya ũrĩa ũranjĩcirie nĩ gĩtĩo mũno no roho wa Ngai nĩ roho oka ũgacera igũrũ wako ndĩrarĩ kanitha ona ndĩracokirie ndĩ o kanitha na ndĩracokirie ngatho mũno kũnjĩciria ndinamenya ũrĩa ũraciririe njũke no ngauga o ũguo nĩ ma nĩ roho wa Ngai nigetha tukihota kwarĩria ũhoro wa bũrũri na tuhote kwarĩria ũhoro wa aikari itũ Kangema. Harĩ mũndũ ũtoĩ Kangema hana ĩrigaine na constituencies irĩkũ? Okay. Kangema ĩ thĩinĩ wa Murang'a County na Kangema ĩriganĩtie na Kĩharũ na mwena ũrĩa ũngĩ ĩriganĩtie na Mathioya. No Mathioya tene still ciakĩrĩ o Kangema na rĩu nĩyo ĩ mũico-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩyo ĩ kũrĩa Aberdare. Kũrĩa hurũrũka? Hurũrũka kũrĩa Tuthu
uthie wa Njerere uthie Icici tuhakanite na kirima kia Aberdare koguo andu aitu ri tene ni makiraga o gutuikania mundu akaina muka kirima akagwa mwena wa Njabini no bara ni kugwetagwo irima cia kwena kwedo cietagwo nyoka ni thiete kahutia Kangema no ni hanini muno riu iria critical iria thini wa Kangema ni mau Murang'a tauni Kangema Murang'a tauni Kiharu Kiharu Murang'a tauni Kiharu nikuo gwetagwo Mbiri Murang'a tauni Kiharu riu wambata riu niguo guthii ukore Kangema na kuma Kangema riu gucoka na kuu rugo ni Kaenyaine Kiruri Karurumo na riu matura mau ni matura manini maragikura ndakorwo ndambiriria kaundu haha turaragia na PS muthuri murata wakwa witagwo Mariru ngimuria itanjira atire mawira maya marerwo meko ndikana na ndonire mukenda gutotio ni president kuria na Naivasha ati kurendekana nurses 2,500 na so far ministry ya labor ihotete agakuona 400 na inyumu koiga ati agamutemenyaga tatuthereria handu tondu ndakonda nirira haha mawira 180 no akora andu makiuga atiri tiramenya anga makihenio hiine agency iria ingi ni murera andu kuna mawira guthie na maguthie na ni turera andu tondu kaingi ringi mawira mau maumira ringi twikira ng'enda-ini ringi twikira ng'enda-ini taru yakwa ni njikiraga mawira taru ku hindi ndirekirite thino wa Facebook account ku hindi ndirekirite njaritie na Pioneer Kere University iria ikoragwo chairman ni muthuri murata wakwa witagwo Munga aranjira ni mahetwo wira ni shipping companies nigetha ikorwo tondu oguo rauga oguo mawira president areka the ciana nja ni ikoretwo na thina muno wa workforce koguo shipping agencies ikoretwo ikihuthira aruti a wira kuma mabururi-ini mao na ene meri muno koraga ni athungu ringi ugakora ni US ugakora ni German ugakora ri andu acio kiria therefore makoretwo makihuthira aruti a wira kuma mabururi-ini mao no ru Pioneer University ni hetwo wira wa gwetha aruti a wira thiini wa meri na meri iri ruti a wira aingi muno iri na andu a mikawa iri na andu a gucinirira iri na andu ena makanika ena mawira ikorwo i kabururi kaguo koguo maundu macio ni ndekirire thiini wa Facebook tondu ria hekaga hindi ria hagia na opportunity teo ndungihota guthura no kuoya na no takuoya tondu tutio ya andu koguo taru hindi ndekirire nyamu iyo ya wira ucio wa shipping agent ni mokire arutwo andu kindu 23 mari interested na andu acio ni magirire gwikwo kiria guthomithio ni Pioneer University uhoro-ini wigie safety measures maundu ma safety na whatever hakiri mbeca iria machanjagwo koguo ni ndi MP wa Kangema ni raririe na thukuru ya Pioneer ngimera tondu andu aya matie na mbeca cia kuriha to marihagio kindu 35 ngimera maritikire kumathomithia mamathomithia ni ngumarihira na basari wona mbeca cioka na Pioneer igitikira hari andu acio ni ngoretwo nginyita communication almost 13 already monete mawira marethana riu na passport kuri wititwo US tondu meri uria reka meri iri yakuoya tondu aria mamahete ni MNC he meri ciganona meri kindu 3 meri iri mahete wira ucio okorwo meri kiria destination yao ni US okorwo ni London okorwo ni kuria meri yo mwene yari kuu ni kuothia kuera meri koguo taru he mwana ki already wa hari ya Nyagatogo wetirwo ni meri ya US already riu ni apply te visa ni visa riu arathie process ya visa nigetha riu aingirire meri bururi-ini ucio koguo nyende kugweta mawira maya ma nurses ni twikiraga mitambo-ini tugekira kwina opportunities ta icio to taru ni ndamenyire uhoro ucio roga tene wa uhoro ucio wa nurses na tugekira mitambo-ini itu nigetha mundu uria ungikorwo ena interest eyumirie no kaingi ringi ugakora challenge imwe nini ekuo ni ati mabururi maya marabu marenda nurses makorwo mari atumia wakeri andu aitu ni magire na negative attitude ya mabururi marabu na njuge mabururi marabu matikoragwo na thina ni andu aitu na agency aria matwaraga andu kuria ugakora ati agent ringi mwarabu niwe wa organize uhoro wa mundu kuma guku athia murutagire wira gwake mucii na kuo kuri broker ingi nacio ciebangire kuu
tondu cost yo ya visa na cost ya ndege na kene nene andu aitu magithi magibanga makigea na agent ingi kuria wira wao nao ni kuruta andu acio marehwo ni mwarabu akamuhirira muciĩ ũngĩ ũrarĩha wegega no ndaramenya ũyũ nake ena cost ĩrĩa ahũthĩrire ya kũrehe mũndũ ko bara ici wonaga ciĩkuo cia andũ aitũ nĩ mũndũ rĩngĩ kũrakara nĩ ũndũ nĩ arehire mũndũ oke amũrutĩre wĩra no mũndũ ũcio nĩ acokire agĩthi kũruta wĩra kũndũ kũngĩ gũtarĩ na mĩtaratara ĩrĩa yarĩho ya horo wa agency na nĩkĩo raigua minister PS wa Ribathi nĩ arauga agencies nyingĩ nĩ ciambire gũkanjwo nĩgetha magĩe na agency iria marahota kũrũmĩrĩra ũrĩa ireka iria legitimate koguo nĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta mawĩra mekuo passport rĩ gwatuka kwina thina munene muno kwina thina munene muno wa passport wona wira utogura gweta no korohia ciothe 33 magite guthi tondu ni undu wa passport taru ni ndiramandikire marwa ni undu wa passport na ni ndirenda guthi kwa immigration tuthi kuria PS marari kiria nigetha aria nao passport ciao itaumite nigetha nake agerie kundeithia uria passport ikuma what happens ni ati uhoro wa passport no tuge ku blame thirikari ino tondu uhoro wa gukorwo thirikari ni irageria kweruhia indo ciao cia wira ningi ni uhoro wagirwo kurwe fomo no urakora machine ire ati yabirie gu print passport miaka 3 ediero yathirire no wera expect ati print passport irire kana kwa ihinda riri ko machine icio igakora ni irafira na ringi ugakorwo ringi ni contract icio cia andu acio maratathi whatever kwina ga challenge gekwo mwena-ini wa passport na niko Kidiki arauga ni agutake responsibility tondu rugo twaramwira abe agerie juu chini aheo besha agure machine iria ciagirire acoke personally atake charge ya procurement ya maratathi na indo iria ihuthikaga ni undu wa produce passport tondu challenge iria nene ikuo ni passport kwe ndathiete no undu wa case ya andu acio marathi mawira macio mananja ndathie ngirwo passport itha ici thirikari ni undu wa kunyihia maratathi na production gukorwo ina thina marakuhe okorwo wina marwa ma invitation kuri urathi koguo taru acio ni uhuthu muno gutindika passport ciao tondu already ni metetwo koguo ungitiru mundu uria wina thina wa passport itha ici ni uthi woe passport uria tuoya tukaiga nyumba ukona waikara na miaka iri itari yahurwo muhuri tha ici ni undu wa challenge iyo ikuo kwa ihinda inini nginya ministry ya internal security kana PS witu Kidiki formalize na athondeke systems ko tha ici oko ni urenda passport uraheo wambe wonanie urathi kumihuthira immediately no nduraheo ya guthi kuiga nyumba ati ukahuthira in future koguo challenge ya passport tutirakana ikuo no tuge nima tutinge blame thirikari ino ati tondu ringi ni undu ukoretwo ni machine iria ciekuo ni cia tene muno production igakorwo itirahota gu produce andu aria nao mahetwo mawira ma procurement ma kurehe maratathi macio na whatever wakora andu matiarihirwo kuri andu aingi muno kwina a lot of pending bills pending bills icio irageria ku manage kuma oroba maratathi na kuriba rori asha iratathi ya passport ni specific na haria kuri mabururi furthermore na matiuma guku therefore those are the challenges iria ciekuo no ni ndiraiguire Kidiki auga you take personal responsibility ko ndireciria mitaratara yo ni akugeria kumihuthia nigetha uhoro ucio hinge atire wakiri services ri Kihungi maratwira atiriri mekirite services makiria ma 8,000 online ndio kana iguite guo kana 5,000 ngucia na maugaga mara 5,000 8,000 bwana ndiri tunginya riria tukambiriria kwaria uhoro wa mathina wa bururi wa Kenya na twitage turutanagirie kironda ihuha tuga muigwa na mahira ndu anyandarwa agikuyu nikiagaga guchama nikiagaga guchama biu kuma nginya riria tukaria uhoro wa mwathenere wa bururi uyu twaragia uhoro wa ma tutihinde tugateithia tondu tugeragia kugeria ta turahithirira maundu na hihi tukona ta riria mundu araria uhoro wa matari kuhura arahura mundu muno uria uri wigitini no uhoro wa ma na kihoto ni ati passport ni tuoyaga na ithi na the issue iria nene kuria ona ti procurement maratathi ma ku print passport me nduka-ini so far ona ungitia taru hure ngengere ukureherwo maha maingi muno machine icio raigua ticio issue iria iko ni corruption ndugiuga ukuo bana no njuga ni corruption tondu wa riri ungithi kuria na ni ndienda uthiugerie na ndienda kuhana ta ndahura mundu ona umwe passport ni stream ya guthondeka ya muthondekere wa besha that issue ni commercial entity ya mundu wiho kuma uri urandika
guthii uguo nginya riria karika ni mbeca ukaruta na ungithi gwetha passport ici cietagwo ici cia tongoria ciuma na muthenya umwe tondu icio urenda kuga muheshimiwa agenda passport muheshimiwa Kihungi ndangĩimwo passport angithi kuria ena ngobio ya muheshimiwa ikuma ihenya no wona wathi guku ngikuanjia kwirwo ni gutindikwo ni ukumenya ki na corruption iyo service tutige kugukuria rugongo biu nginya service ni kuria kureka ati na iyo niyo icokagia bururi na thutha tondu tumaundu tunini tuturaga tukuamite ni roigwe he mundu urenda guthie no ni akuamite riu icio no nginya tukamita ko passport icio ayo na ti mbeca na ndingĩenda kuigua siasa araugire atiriri ndingĩenda kuigua nĩ ndaigua ati na take personal responsibility siasa araugire atiriri aheo mieri 3 area backlog yothe Kidiki is one person ndekendo twari uhoro wa mambo na ndiritu Kidiki is one person na ingĩgutarĩra mathaa marĩa ahũthagĩra thĩinĩ wa nyũmba ya gũthondeka passport ona matingĩkĩria mathaa merĩ ino anyita kugo operation ya gũthondeka passport he is very far from it ekuraihu muno arakirirwo ati ikoro iri rungu rwake until tuhonie murimu uria wi haria mundu uria wi haria uraruta wira ucio kwamba toguo ri ucio no wage gwika atia ni guthondekerwo ucio wi haria ona ngitinda kiwa ni arenda personal responsibility tondu ringi andu ni ngoga mendaga ati mugeciragia minister tuo minister ati no gwika atia no nginya tweherie kacheo na andu ara mareka corruption moyagirwo mundu akoyagirwo makinya seriously tondu ni mamenyekaga ni mamenyekaga bwana David ona ngirora taru everything taru no jamu uraigwa tugicererwo part of it ni thigari tondu issue ria iho ni ati muthigari ndatikite nyamu yo ki ndatikite nyamu yo siria tondu ngari ici tikwa ni gukana ona borithi wao yako cieho no ruga kiuga atiri mweno ndaretikiria tondu ena biashara ingereka atia tene ndonaga muthigari jamu no koragwo ri biashara well tene ndonaga ati ninguhingiriria ndora maratonya operation riri mundu niagirwo gutikira wira wake seriously to tariu tene ndonaga muthigari tena roundabout akoragwo akiruka nyumba ro hau rugongo o hau iguru riu arera ngari cieke atia araci control haria no riu angeikara haha thi ndari hindi ari menye no ino ni reki so you need there kuga basic to maundu tu basics to operation ona ti maundu manene ati tu president kana tu maundu mau basic manini muno nimo matuma muturire ugikare wi mwega no ni tekekuja tere mheshimiwa no ni ngwenda kugweta uhoro wa wira ni gukongecoka hariwe tanjira tere tondu uri thiini wa thi hindi murare koure services ciothe tau kwa muhiano ingibatara ni title tau kuna hindi mabengi maranegenaga over 100 billion shillings ihingiriirio no niki ni kura register kwa migunda mikora ndirenda guthie digital tondu kwina andu matura mahithite fairo cia andu aria angi ngathie kuri Gichuki wa Ribathi nganeana title ciakwa ciothe nundu wa registration kumbe kwina mukora kuria nake agathie akaiya either arenda gucererwo hihi egarurire nyumba kana mugunda ugakora maundu macio mothe ni moru muno ona wathie nginya kaundu kanini muno even at county ukariha ndiwe kwanyu uria operations yana wariha no document ya umare riu kero riu gakigera muthenya mona tondu kwina mundu nake maundu ma mothe ri mwite ku Naivasha ri ni muraririirie ito no mwaririo rwa ciiraniro ciothe ni murariririo ro igi services ati ingibatara guthie ja ndigutinda ngikua nguvi ya inoro passport ni guthie heo ndihe kira kirabatarania na rina wako 2 weeks ni 2 weeks wako 1 month maundu macio ni maraririirie kuna Naivasha urigera kugweta ni ati kwina wira turabatara kuruta ta thirikari na no nginya twadimite taru muthuri uyu uria aragweta uhoro wa corruption ni uhoro ukoragwo we entrenched thiini wa structure cia thirikari na kwi mundu we wira wake ndataraga mushara wira wake we ataraga ariona mbeca na njira ya kuhuhuma mundu kana gu frustrate system can structure cia iraruta wira Kibaki hindi ringirire ni arehire uhoro wa service charter na are service charter na thiini wa performance contract niyo ekirite muno ekirire muno ni ugite na ni ikoragwo kuo
Ũngĩthiĩ handũ hothe ũthiĩ wĩingĩre thĩinĩ wa building nĩ ũkoraga kĩbaũ kĩnene mũno hau kĩandĩkĩtwo service charter na nĩ gĩtaragĩria gĩkauga kĩndũ kĩna kĩagĩrĩire gũkua ihinda rĩigana ũna, kĩagĩrĩire gũkua ihinda rĩigana ũna, kĩagĩrĩire gũkua ihinda rĩigana ũna. Njuge ta Mũrang'a county kwa ihinda rĩrĩ niĩ no nyende kũgweta mũndũ ũgwĩtwo Governor Kang'ata nĩ ndĩrona harĩ ũndũ areka tondũ ara automate systems na structures atĩ nginya rĩngĩ woria kĩndũ ũkaheo ka message kĩauma ũkaheo ka message kwĩ hĩndĩ ndĩracenjagia taito gũkũ kwa rats o process ya kinyo nyamũ ĩno ĩretwo athi sasa if that structures no ĩtuĩke implemented to the standards that structure no ĩteithie mũno ũhoro wa corruption thĩinĩ wa kũrĩa athi house na no hoe mũno mũheshimiwa Alice tondũ nĩ mũtumia ndĩreciria tondũ we must take responsibility ta atongoria twaheo wĩra na maũndũ maya kweheria cartels na systems iria ikoretwo kuo itiũkaga na raithi they must fight back no nginya marũe no ta rĩu ũhoro mangĩhota ku operationalize athi sasa atĩ wathi waihũrĩria cyber-inĩ process ĩgathiĩ ĩka-update ũrĩa ĩreka ũgakinya handũ ndũgabatara atĩ mũndũ nĩgetha process ĩyo ĩrĩke icio no ĩteithie mũno na furthermore ndĩrona ta ĩrathiĩ tegũ perfect but maũndũ maya matikinyanagĩra oro rĩmwe koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ maũndũ macio nĩ tũrarĩrĩria na president reke ngwĩre sincerely niĩ ndamũrora na ngoro committed gũcenjia bũrũri ũyũ hau mũrarĩ na Naivasha rĩ to njĩragwo nĩ mwendi gwakia mwaki nĩ wĩcembagia ũgathiĩ ũkamũheherera kaũndũ mũngĩkate na mũthamaki thikũ ithatũ na nĩ kĩama kĩanyu gĩthiĩte retreat. No, the president ũrĩa twĩ nake nĩ very available na kaingĩ hwaĩ-inĩ nĩ athondekaga bonfire agathondeka bonfire agaikara tu mũgĩota mwaki hĩndĩ ĩyo mũrota mwaki nĩ aheaga andũ kanya mũndũ ũkwenda kũmũhehera kaũndũ ũgũthiĩ kana ũkũnengerwo maikoroboni aca hĩndĩ ĩyo rĩu tũgĩota mwaki ũkoragwo gũtikorwo nginya maikoroboni hĩndĩ ĩyo ona gũtirĩ order no thigari ciake koguo thigari ciake ciĩ haha koguo mũthiaga rĩngĩ mũgebanga raini mũndũ ũrenda kũmwĩra kaũndũ he has all that time nĩ akoragwo na all that time ya kwĩra mũndũ no rĩngĩ sometimes no akĩage gũkĩiga maũndũ mothe no kĩongo gĩake nĩ kĩega no rĩngĩ enda kũgweta niĩ nĩ ndĩrona ena ngoro ya kũhũrana na ũhoro gũthondeka bũrũri tondũ gũthondeka bũrũri ũyũ wa Kenya nĩgetha ũrũgame na wĩikare ũrĩa wagĩrĩire ikinyũkia rĩrĩa rĩa mbere tũngĩamba kũhotana narĩo nĩ ũhoro wa kũrũa na ungumania to bũrũri witũ kĩrĩa kĩũrũgamagia wĩna opportunities ciothe no achieve those opportunities handũ ĩrĩa ĩkoragwo between us na opportunity ĩkorwo ungumania na furthermore ta rĩu hĩndĩ ĩyo mũcemanio ũcio nĩ hagĩire na icio tondũ ISPS na CSS nao nĩ mareyaria nĩgetha mahote kũdeliver koguo nĩ marakiuga ithuĩ nĩgetha tũhote kũdeliver na mũnene ũrakiuga gũkorwo kwĩna waragania ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũrutĩre witũ wa wĩra no nginya na wajumbe aya mbere itũ no nginya na wajumbe aya matigakinyae gũka gũtwĩra ũrĩa tũkũruta wĩra na ti ũrĩa mũkũruta wĩra nĩ tarĩ gwakinya nĩ contract ĩraheanwo gwakwa nĩ ndĩrathiĩ kuga no kũheo ũcio ti wĩra kũngĩkinya bũrũri atĩ nĩ wakinya niĩ ndĩ ta mũteti nĩ ndĩrathiĩ atĩ nĩ nyumwethire thirikari good rĩu hau nake atwĩrĩire hau mũthenya barigici na ĩkĩrehe kĩrĩa akiuga niĩ ũhoro wa atĩ nĩ twethire thirikari hau nĩ twethire na tũkĩneo wĩra ũrĩa twĩnaguo nĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra na PS na CS we woka kũ-intimidate andũ acio nĩ maugire nĩ ma-intimidatagwo no niĩ hakwa ndirĩ ndakinya hau nĩ maugire mũcemanio-inĩ ũcio no akĩmera we okorwo kwĩ mũndũ ũgũka gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thimũ yake na mũndũ ũrĩa ũgũka auge nĩ ndamũtũma kana atũmwo nĩ deputy ũhũrĩre to niĩ ndikũreka wĩra ũrutwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ the issue reke ngwĩre value for money ndĩrĩ hĩndĩ ĩkonekana kũngĩkaga waragania thĩinĩ wa procurement na mũrutĩre wa wĩra wa thirikari atĩrĩrĩ ona inyuĩ nĩ mwagĩethaga gĩtĩ na Azimio no nakorwo tũrakĩrwo mũnene wanyu erekeire Addis gwatuĩka atĩ gũtha mũrĩithi rũru rwa haragana no harĩ meciria manyu rĩ ita mwena wa opposition icio ticio ciũrire mũbatiĩ gũkorwo mũkĩũria atĩrĩrĩ kwĩna thĩna wa passport kwĩna thĩna wa services kwĩna thĩna wa mĩgũnda bwana Nderitu nĩ ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwetha perception ya opposition na thirikari to differentiate clearly thirikari nĩ president ũrĩa wĩtagwo ũtongoretie executive na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo parliament
na nä kå rä kä ndå gä tagwo judiciary. Honge ici ithatå nä cia gå cekana, checks and balances. Rä rä a å kuona na nä njå Naivasha nä ratuä ka destination, tourist destination njega thikå ici. Rä rä a å kuona executive magäikara thä makararaga thikå ithatå na executive, parliament na executive, tå gakorwo tå kä maka må no makä ria tondå executive nä kuonania ndä rarorwo må rori hatirä nä kå nyuanä maranyuanä ra gacai na kå banga na registration gå tarwo å rä a megwä ka ndiå kanä å ranyita nä marerwo kwä na mawä ra o rä rä a å raigua kwä na ministry ya rä reke ngwä re bwana ndä ritå kwä na ministry ya rä na nä gwenda å rore å guo no wä ra å cio å rorio parliament kå geria kweheria meciria ma parliament thä-inä wa wä ra-inä wayo atä hena goodies ici harä ethai andå aratanyumoke meke atä moe mawä ra mau å cio ti wä ra twagä nä kuoya na itherå tondå nä kuonania mbunge nä komete wenda kuga Kihungi metoro parliament ya Kenya nayo nä njä ra ĩmwe ya kå capture kå mä he goodies tourists lodges gwä ka atä nä getha mariganä rwo wä ra wao wa kå rora hau nä ho tå rä na å ngä rora thirikari ä no å rä hana watho nä ugä te atä må ndå akä ingä ra gä tä ambia atarwo mbeca irie nacio ndikanä å ranyita arorwo mbeca irie nacio nä getha akiuma rä tå kamenya kana ici ingä cioyongerera rä kana nä må cara kana nä ingä oya tondå kä rä a rå gamä rä ire nä mbeca cia thirikari gå tirä må ndå ona å mwe watangathire mbeca ciake ona å mwe akiuga ndä na kena å cio nä må tino må nene må no makä ria tondå gå tirä hä ndä tå kamenya mbeca cia thirikari å rä a cieka atä na nä njå nä cierekei gå kä hå thå tå kä å horo wa corruption nä tå kuo å horo wa basics tondå no ngä rora simple things ta parking å guo ndaigua gå kä rwo kä ndå gä gwä two automation ta rä u ngä thiä parking cia kanjå kå rä ha nä automatic no kwä ciäho ciagä nä kå rä hwo na mbeca kiara ukaingä ria ngari hau ikanå twegeka atä ikiuma ikarä ha macini gacalculate mathaa o ta å rä a private parking ciäkaga å ngä thiä parking cia kanjå cio nyene na tuyaga kå iginoaga kamacini kau kareho gatiraraga karingagwo thimbo rå cio gatikaruta wä ra gatirä hä ndä kareka andå matå raga hau na tå ramu kå iå ria nä mbeca cigana woka thaa cigana rä u nä tå tige gå tinda tå kä henia tondå ä yo parking nä kaci kao ya må ndå å mwe thä inä wa kå rä a city hall nä kaci kao rä u andå acio nä gå tå ra tå tå ra tå horanagia mũhecimiwa Kihungi mau nĩmo maũndũ marĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũroraga kamacini ka parking ya kanjũ gekwa kũruta wĩra atĩa na gaka thoreki haha nĩ kararuta wĩra o mũthenya gatirĩ gakakua rĩu tũmaũndũ tũu basics nĩtuo tũthũkagia bũrũri ũrĩkũ na mbeca icio nĩ nyingĩ mũno iria ciũraga koguo rĩu issue ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ tũtige kuugaga atĩ nĩ president kana no inyuĩ rorai na mũtige kũmũinagĩra nĩeragwo kũna nĩ ũrahĩtia tondũ for sure no tanjĩra atĩrĩrĩ we wakiri korwo nĩ we ndũrĩ wanaki Kenya nĩguo ndĩ wanaki Kenya rungu rwa Azimio yes Raila nĩ ahotanire rĩ rĩu tawe nĩ njũngĩrĩ minister wa kĩgĩna definitely tũngĩakithikĩrĩire ũngĩera mũtingĩrathiĩte Naivasha o ũguo marathiĩ kwaranĩria it is very wrong ona kana nĩ Azimio gũtikũmakania nũ wathi Naivasha mbunge cierĩ ta rĩu judiciary rĩrĩa ũkuona Chief Justice magĩikara thĩ macire wenda kuga ta rĩu Chief Justice gũcerera president mahĩtia manene mũno officially tondũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo independent yorio kwaranĩria officially kwandĩkanĩra maũndũ ma thirikari nĩ kwandĩkanĩra ti gũthiĩ gũikara thĩ tũnyue cai twĩrane atĩrĩ tũkandĩkanĩra ona tũmĩra mũndũ ona agatuĩka accountable legislature the same judiciary the same no rũgano rũrĩa rwĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩho na gĩthũkagia bwana Ndĩritũ nĩ tondũ executive nĩyo ĩkoragwo na pass nĩ ĩkoragwo na mũrigo kondo na koguo andũ makorwo mena interest na kondo karĩkũ na kondo kau nĩkĩo wonaga akĩrigicĩrio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ ta rĩu wona register ta rĩu ona gũtirĩ ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa katiba ya Kenya bwana Ndĩritũ ndaigua kiuga kwĩ mbunge ya Azimio na mbunge ya andũ megwĩtwo Kenya kwa gũtirĩ kĩndũ ta kĩu all the representatives aikari andũ a Kenya no nĩ kũrĩ PG igũtirĩ na parliamentary group ya kĩama
iyo ni parliamentary group ya kiama no yo yagirwo ni gucira uria omegwika atia not president yarikia guthurwo ethini wa nyamu itagwo executive na wira wake ni kurorwo ni andu megwitwo bunge tugwike twario no horo wa state of the nation kurikana uri ari ta njira atiriri mheshimiwa Kihungi kuria Naivasha ri murari executive na bunge he mahitia mariku tondu to inyue etia bunge ya Kenya kwanza murari ku na aria na aratanya so what happens now tondu igwo muthuri uyu akiuga atiriri ni mahitia muno uyu na ndarenda kome anywe chai na president reke go correct hani gutire parliament ya Kenya kwanza no thini wa watho wa Kenya definition ya parliament itagwo National Assembly na wira wayo ni mutaririe hau wega no wite PG no aguceka no guceka wite PG guceka icio ne usaidire ukiria icio ne president ekurikia gucagurwo kuria parliament yayo no ko independent ya onyene no ti maikarage ha ndangita abunge yake gwita bwana Ndiritu ni mukwaria ndiaiga ndekumeta no horo wa kumaceka guikaraga thi no ora matara uria megwika iyo issue yago no gukorwo etariho na issue taru bwana Kihungi athurwo tondu ethini wa kurugitagwo National Assembly arugamireire mukenya wothe ndarugamireire a Kenya kwanza ndio kare uranyita Kenya kwanza na hau niho twitagiria tondu tukontinyuaga na maundu maithurano kama twara nginya bunge okay atiriri ukoragwo thini wa kamite iriko furthermore ndiende kamite-ini ya Labour o ku maundu maya ya Labour na Public Investment Committee Public Investment Committee PIC ni uri ngienda kugweta ri the challenge nini ya andu a opposition ni maikarite mwena ucio muno Gichuki maikarite mwena ucio muno mentality ya co-oppose is too much in them na you see ogu aragweta arari uhoro wa ma ati bunge gutire opposition na thirikari under the new constitution but gatiba ni twitikiretie gu caucus as a political party ni undu wa kwaririria agenda itu ya kiama tondu kiama gitu nigetha twathurirwo na agenda na niyo itagwo the plan kana manifesto na azimio nao magwa no mari maundu maria nao makoragwo magika ma oversight ringi horo-ini wigie thirikari ko uringenda kugweta agenda itu ya plan nigetha tuhote kumia achieve no nginya tugiage na parliamentary group meeting which is formal and constitutional gucamanagia as parliamentary group meeting na hindio tucamanagia president ari party leader na deputy ari deputy party leader na the difference ya parliamentary group meeting ungigatueria nduri wona president akiambia mucamanio national anthem kana ukona andu aria mainaga presidential band ko ndiokaga tondu kuria aukaga ari ta chairman wa kiama kana party leader aramwetete Jawathi Giroiregi aratwite JOP mugathie keheri twathi gucamania ta kiama nigetha riri twaranirie na ni undu wa bata muno na ni ngwihoya ona thirikari iri ingi igoka mubango uria mwagia naguo hindi ya murahoya kura kana hindi ya murathi kwariria Wanjiku mwita kiama to kiama nikio gietha giti koguo ithuĩ twetha giti ta kiama kia Kenya kwanza twetha thirikari twita kiama twina kiama gia Kenya kwanza na twari na manifesto therefore no nginya gugaikaraga tukiroraga tukinyukitie ikinya rihana atia thini wa maundu maria twerira Wanjiku koguo ni no nyende kugweta president gutwita ta andu a kiama gia Kenya kwanza guthi kwaraniria na kurania haria tukinyite ni undu wa bata muno secondary nigetha kwiragwo andu matingitwarana matari kiugo kimwe o tuikaikara tari uguo tuikaikarite no uraigwa kwi members itu mataiganeire ni uraigwa kwi members maranegena ritani no turanegena ni undu wa mau ni undu wa bara ringi uria cigithukite kuri marakenegena ni undu wa ringi uhoro wa maundu maria Wanjiku araria maundu macio tuhotaga guthi kumaririria thiini wa parliamentary group meeting ni hotaga guthi kuheana mathina maria Wanjiku araria na maria turagerera nayo thirikari nayo ni twaragiria igitwihoya tumiteithiririe
to thirikari nayo no iriteithĩrĩrio nĩ ũndũ maũndũ marĩa mothe thirikari ireka no nginya marĩhĩtũkĩra mbunge. Koguo no nginya thirikari ĩgatwĩra nĩ tũrenda mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũkinyanĩria maũndũ maya nĩgetha tũhote gwaka bũrũri. Koguo issue ya parliamentary group meeting kĩwatho ĩyo nĩ extremely important na nĩ njĩtĩkĩrie thĩinĩ wa Political Parties Act na thĩinĩ wa gatiba nĩ njĩtĩkĩrie na president ndokaga eta onokorwo nĩ president okaga akuĩte ngobia ya party leader. But as long as the president, and you wonaga, they know our parliamentary group meetings very different than they know our state functions. Kuri okoraga they know our state function, and you know they know our parliamentary group meeting, do you not attorney general? Aduaria formo. Taru kwina ando anene a thirikari marai Naivasha. Kuri nene aria ru methi no akiama. No akiama kianyu. Aria methi no akiama ni maguka. Tondu kuri maundu maingi tukuria mukomenia guka ni undu wa bara mukomenia guka ni undu wa bara tondu namo maundu maria tukwariria megie bara ri ni ekucokia kiuria maundu maria megie bara ko parliamentary ndungu ni aguka wakura kwa nyundu wa finance ndungu ni aguka ni undu wa gutariria maundu maria na ithu turaria megie finance maundu maria marahutia Wanjiku taruma magoti ni aguka na ataririe muturi ji ni aguka muturi ni etitwo still onoko ni ari represented nake ni egutwika ni undu wa maundu ma registration maria tureka na reke ngwire taru ona mwena wa ODM ugika parliamentary group meeting yao wende information yonaguo ni ukuheo wende information yothe ugienda ni ukuheo ĩrĩa ũngĩenda. Koguo issue ya parliamentary group meeting, that's a form of thĩinĩ wa thirikari. Na hau noho tumaga mbunge ũguo agweta atĩ twakinya mbunge gũtikoragwo na mũndũ wa thirikari na mũndũ ũtarĩ wa thirikari ithuĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. No harĩa rĩu tũthiaga kũ-caucus na kwaria ta kĩama kana ta andũ arĩa mararũgamĩra agenda ya kĩama gitũ kana thĩinĩ wa Kenya Kwanza tũhetwo kanya kau kwarĩria thĩinĩ wa parliamentary group meeting. Bwana Nderitu ndaigua ũrĩa mheshimiwa aroiga no kaingĩ Bwana Nderitu thirikari ũraithiaga nĩgetha executive ĩkorwo ĩkĩhota gũ-capture institution iria ingĩ ikuo ĩmwe yacio ĩ mbunge na ingĩ iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri. Wĩra wa thirikari ũrutagwo the formal areas wĩra kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutĩrwo ũkeherio kũu gatwarwo keheri-inĩ nĩgetha ndeto ihĩtũkagĩrio makome na control nene mũno makĩria. Ndukwenda andũ a mota mwaki na mũnene. Na nĩkĩo Bwana Nderitu kuona mwaki nĩ wotwo no ndoiga atĩrĩrĩ wĩra wa mbunge Nderitu wĩ thĩinĩ wa mbunge ona mĩario ũraigua makĩaria to nginya mathiĩ mũkawa-inĩ. Wĩra wa mbunge stream kũrĩa ũrutagĩrwo nĩ thĩinĩ wa mbunge ĩgĩtagwo nĩ bonding nĩ ũhoro wa ndũrĩrĩ kendĩkie Bwana Nderitu wĩra wa thirikari ũrutagĩrwo thĩinĩ wa mbunge matingiuga nĩ magĩte mathaa thĩinĩ wa mbunge magwĩta waziri wa finance amatarĩrie form arĩa makĩandĩkaga ndiũka nĩ ũranyita makaiga records matingiuga atĩ nĩ wabici magĩte thĩinĩ wa mbunge ya gũtũngana parliamentary group. Koguo kĩrĩa gĩkaga nĩgetha kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo control na gũ-capture wĩra ũcio wehagĩrio from the formal sector ya thirikari kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrutĩrwo ũgatwarwo keheri-inĩ. Tarĩu nĩ ũraigua ndeto ya mbunge ĩrathiĩ kũ-debate-rwo harĩa nĩgetha hahorohio to rĩngĩ he kanyamũ karĩa atĩa karakĩnyuo hau nĩgetha ũhoro ũcio ũkahĩtũka nyue akorwo nĩ housing bill ũgeka atĩa ĩkahĩtũka nyue tondũ weheririo kũrĩa formal kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutĩrwo kuo. Debate ya housing kũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-debate-rwo nĩ mbunge ĩrarutwo kũu ĩgatwarwo Leisure Lodge ya Naivasha nĩgetha ĩhĩtũke andũ mategwĩka atĩa matekũmenya. Koguo nĩ observation ũrĩa twagĩrĩire gwĩtĩkania rĩ nĩ atĩ gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie parliamentary group meetings na bunge ona ukono magina parliamentary group they have ODM nĩ ĩkoragwo nayo nĩ ĩtanaga furthermore hĩndĩ ĩrĩa ĩna agenda ĩna issues ciao nĩ metanaga parliamentary group meeting is formal and is official gũkorwo menayo. Secondary bunge tũkoragwo the most powerful place nĩ committee na committee ĩkoragwo na nuthu andũ a Azimio na andũ a Kenya Kwanza tũkorwo tũgayanĩtio nuthu. Therefore niĩ no nyende kũmenya ũndũ wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ barabara no to ndirĩ kamĩtĩ ya barabara harĩa ingĩhota kwarĩria maũndũ makwa ma bara kana njarĩrie PS maũndũ ma bara harĩa ngũiguo no thĩinĩ wa parliamentary group to hĩndĩ ĩrĩa agetwo agathi kamĩtĩ-inĩ ya bara athi kamĩtĩ ya bara ndirĩ member koguo akarĩria andũ a kamĩtĩ ya bara. Therefore grouping ya
parliamentary tiga mundu uria utekereire ni thirikari iri ariho. That's a very formal and very important thing thiini wa thirikari na thiini wa atongoria kuhota kuruta wira. Atiriri mheshimiwa niguo nitugukorwo na horo igi ona magoti munene wanyu wa kiama erekeire AU murugameire ha Bwana Ndiritu ni personally ni ngeragia kwa focus on individuals na nä njugä te kaingä å ngä focus on individuals nä å kå lose the mark nä å kå lose the fact ä rä a wä nayo må ndå å gwä two Raila rugano rwake nä rå raihu må no ona kå rä rå tå roiga tondå ona differences ä yo andå mageragia kå mä make atä nene tarä u matå rana må ndå å gwä two Ruto ona Ruto nä igire hau arä nä å ndå wa Raila ndio kana uranyita koguo kana nä agå thiä kana ndegå thiä facts iria ciho cia opposition nä gå tigara cia opposition ndakurekeria we straight ndakuria atiriri itondu tariu we wakire na candidate waku running mate wake Martha Wangari wa Karua na riu nake Raila Odinga akimite kiama kia riu muri thiini wa Azimio riu ndakuria atiriri ni arathie kana murugameire ha mundu ugwitwo Raila athie kana eguthie we still stand okay na ngithi no tumwendere wega no na aneana maratathi tukumwendera wega athie na arute wira wa AU kuria Addis Ababa arute wira na njira njega to no mu Kenya no issue iria iho ni atu tutingitwa tukuamite hau mwari Azimio mwari ki iyo niho turuzagira fact ndukega tumagori uguo ri tondu Martha Wangari wa Karua niwe wari rane mitiri no atakumunengera muthigi wa ukarwira rungu rwa Azimio ndireciria he mundu etereire kunengera muthigi muthigi uragio ni guko ukineanwo ni muke mundu athie thiini wa andu a Kenya eyendie na korwo eku aigua ni arendekana ari ucio no gwika atia na ndige disqualify Martha kuma ona riu onake ni open ona we open ona rongi ni open guthie kwi Kenyans na koguo ihinda ria kunenganiriria makire pair Bwana Ndiritu na ni ngwetete ha hindi ingi ni ati bathi icio igua ikigwetwo Azimio na Kenya Kwanza ni bathi cia thondeketwo cia gutwara atongoria fulani thiini wa State House na ciarikia gukinya hau ona Kenya Kwanza rugano rwo ruthiragira na ungera kurora history ya bururi wa Kenya gutire coalition ithiete ithurano maita meri irumaniriirie kuonania yarikia gukinyia mundu kuu no bathi ngiagetha kone kana gwika atia na kuo politics iria ikuo ni ati to nginya gukona Kenya Kwanza na Azimio 2027 nigugukorwo na andu moimite Kenya Kwanza na ni monete taudere ndoni gathani wa muico bahame na ndindi mwenda mundu gwitwo kanini kega makiaria kanini kega ri wa Azimio riu mwe na Kenya Kwanza gathani wa muico ba mwe no yungi riu coalition icio no nginya icenjie na tugerie kweheria meciria maitu ati kwari Azimio kwari Kenya Kwanza tondu icio ciari bathi purposely cia thondeketwo cia ukinyia nduku okay tondu njo tugikiria ri mheshimiwa Peter Kihungi ni mura support Raila Odinga guthie kurwira gite kia AU nyende kuga issue iyo ya Raila I think mostly ni ra involve president muno na deputy wake tondu I think no nginya nigetha atuike wa gwitikirwo kuria no nginya aneanwo ni bururi na the key person ni president na kiuria kiu ni oririe na andu makiuga matina thina ni amuririe kuria mwari ni oririe andu makiuga ndamuthiaga acha Google ndenda gwika undu atambite kuiguithania na ithui na I think that's the best thing about leadership ni challenges nyingi muno tokuri ngarari nyingi na kuri andu me opinion nyingi ciao na andu maikaiguithania ni mari thina no ithui ni tugire tutire na thina. First of all Raila gukorwo ni tukoretwo tugicindana nake he means well for the country also na ona haria makinyire guikara thi wona twarikia ithurano icio makira na reke tutige kurwa tuthondeke bururi it was also something a sacrifice thiini wa mundu ucio ko njuge uhoro wa Raila kuheo gite kia AU no tuge hari bururi wa Kenya ni undu gutuikia mbere muno to ni undu wa tuhe ritwa riega na ni undu wa tuhe uhoro wa gukorwo na ithuĩ tukurĩte no mabũrũri maingĩ mũndũ ta Raila korwo ni mabũrũri maria democracy ĩtekĩrĩirwo mũndũ ũcio angĩrĩonio ũru no ni undu wa Ngai guteithia bũrũri ũyũ democracy igũrũ ona Moi ona wa muona ona Moi no emenyagĩrĩra muno uhoro wa gukinya ni agutha mundu ati to ringi ni amubinga oke Kibaki nake akorirwe mundu wa gukirĩrĩria
andũ arĩa maramũbinga na arĩa matarĩ mwena wake. Oke mũndũ ũgwĩtwo Uhuru onake arĩ mũndũ wa gũkirĩrĩria andũ arĩa, na nĩyo democracy ĩrĩa ĩkũrĩtie bũrũri wa Kenya. Ũngĩthima mabũrũri maingĩ maya neighboring, mũndũ ũkinyĩte mũndũ ũrathiĩ ikinya rĩrĩa Raila akoretwo agĩtindĩka thirikari, Raila ndangĩrĩ Raila ũrĩa tũrona. Koguo ngenda kuga ũhoro wa gwĩtĩkĩria mũndũ akaria opinion yake na kũmũkirĩrĩria na kũmũhe chance ĩyo no ikorwo ikarehe maciaro mega, tondũ ũhoro wa Raila gũkorwo nĩ athi AU ĩgũkorwo ĩngurũrĩ gwĩ bũrũri wa Kenya. Na mabũrũri marĩa mangĩ rĩngĩ nĩ mangĩrĩ na mũndũ nake ũkinyanĩire ikĩro icio, no ndareketwo akinyanĩre to rĩngĩ athiĩkire nĩ arokĩra kĩgũthũ. Koguo nyende kuga nĩ wega gũkiragĩrĩria andũ arĩa maragia divergent opinion, tũkareka makũre, to rĩngĩ opportunity no tuonage tarĩ o gĩtĩ gĩkĩ gĩa president, no tiramenya he andũ bũrũri naguo ũgabatara kwambatĩria mũndũ handũ he igũrũ. Koguo niĩ ndĩ ta MP wa Kangema na tũrĩ ta atongoria Kenya Kwanza nĩ tũramũhoera mũno Ngai amũteithie atuĩka gũkinyanĩria kĩoneki kĩu, na kũngĩhoteka athiĩ atungate bũrũri wa Kenya na he bũrũri wa Kenya riri. Mbero no nginya tũkorwo tũgĩikĩria nĩ mũndũ wĩtagwo Brendan nĩguo tũcokererie tũranie atĩrĩrĩ, ũrũmwe ũhoro wĩgiĩ njohi, unity ya kũrĩa tũikaraga, ũhoro wĩgiĩ magoti no nginyagia tũkũrora, na nĩ gwĩtũra tondũ wa njĩra wĩ thĩinĩ wa Public Investment Committee na kũrĩ rĩngĩ ĩtagwo Public Accounts Committee na ũhoro wĩgiĩ budget statement nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo, nĩ tũkũrora maũndũ macio kahinda gatakĩrĩ haraya. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya twĩna wakiri Gichuki wa Ribathi na ningĩ Mheshimiwa Peter Kihungi thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.